nĩ igongona rĩambĩrĩirie mũthenya wa gatano kĩroko tene, athuri a kĩama magĩtũngana gĩthaka gĩtherie na gĩkarathimwo mwena wa Kiserian gũkĩria ikĩro cia Njoroge wa Kĩrumba kuma gĩkĩro kĩa mũthuri wa Horio na kũmũtua mũthuri wa Matathi, kana na rĩtwa rĩngĩ mũthamaki wa kaunti ya Kajiado rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Rĩu tũkũmũtungĩra Matathi ũmũthĩ nĩgetha agĩtongoria athuri arĩa angĩ othe, na wĩra wake mũnene nĩ magongona marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ arũmbũyagia hingo ciothe. Kajiado nĩ bũrũri wa ũgeni, kwĩna ũkabi, kwĩna Gĩkũyũ. Rĩu nĩ ũndũ wa kũrorwo nĩ kabira icio cierĩ na iria ciĩkuo, nĩ arorotwo akerwo ũyũ nĩ mũthuri mwega. Thutha wa mathaa matanyihĩire matandatũ magĩtabania mahoya na magongona matiganĩte, Kĩrumba akauma mũthamaki. Gũkũ magĩthiũrũrũka matũra matiganĩte ũkabi-inĩ makĩinaga nyĩmbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ kũnyita ũgeni mũtongoria mwamũre, ũrĩa ũtigĩte ndũrĩrĩ itiganĩte cia ũkabi-inĩ igegete kumana na mĩhumbĩre yao. Na thutha wa gũkinya kĩharo kĩrĩa kĩrehete hamwe Agĩkũyũ kuma kona ciothe cia bũrũri wa Kenya, makamba kũhoya marorete kĩrĩma, mahoya marĩa matongoretio nĩ mũthamaki wao mwerũ. Na nĩo mataraga athuri arĩa matongoragia kĩama metagwo athuri a Horio kana athuri a mbũri igĩrĩ, no rĩu ũyũ egũtuĩka mũthamaki igũrũ wa athuri acio. Na njũĩ ruga icio cierĩ Gĩkũyũ na Gĩũkabi, na nĩ ndĩgeragia kũnyitithania andũ acio erĩ thĩinĩ wa mũhaka-inĩ wa Kĩambu na Kajiado, makorwo me kĩndũ kĩmwe, nĩgetha mbara iria ikoragwo iho cia mwena wa Gĩkũyũ na Ũkabi kana ũici ũrĩa ũgĩaga wa ng'ombe nĩ tũregeragia kũmaiguithia, tondũ ona rĩngĩ nĩ mathiaga gũkagĩa hatĩkano ya mĩgũnda. Rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ maugĩte gũkoretwo na thamaki atano na Kĩrumba egũkorwo wa gatandatũ, no wĩra wake ti mũndũ o wothe ũngĩũruta. Arĩa mena twana twa tũhĩĩ tũrenda kũrua nĩ tũgakorwo na igwa mweri 11 mweri ũyũ tũrĩ. Koguo irua ritũ tũkĩruithia nĩ tũkwamũnyaka mũnene mũno, tondũ twĩna mũthamaki ũrĩa ũkaruta igongona rĩa ciana, tondũ noigua tũthia tũgeta Kĩambu, tũgeta kũrĩa kũngĩ twĩna mũthamaki, nao nĩ mararuithia tũraruithia. Ũcio ũrokire wa mũthũngũ kũthera kiugo mũthũngũ na Mũafrika arakorana niĩ rĩrĩa mũthenya wa kũharĩrĩirio, ndĩtikuonania hararĩ gĩtũmi na harĩ kĩrathimo. Niĩ hakwa no gĩkeno, tondũ rĩu twĩ hamwe na King, na angĩũka gũkũ no nyende gũthiĩ kũmũcerera angĩkorwo hakuhĩ, ingĩona ihinda ndĩmwĩre ona niĩ rĩ ndĩ King wa Kajiado. Nĩ igongona rĩtuĩkĩte kĩrorerwa gũkũ kabi-inĩ, athuri a kĩama makiuga nĩ ũndũ gũteithĩrĩria gũkorwo makĩhunjia ũndũire na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ, na mũno makĩria kũrĩ njiarwa igũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kajiado, Sagwo Jenga kwa